Kĩharo kĩa Uhuru Park rĩu kĩirigĩirwo ũrĩa andũ matangĩhota gũtonya kuo o nginyagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte rĩrĩa mĩhang'o ya gũgĩthondeka werũ ĩtanyĩtwo kũrĩka. Gũkũ nĩkuo makiri ma Akenya mokaga kũhoreria meciria nacio ciana cikona mwago wa gũthaka. No arĩa marakaya makĩria nĩ onjoria arĩa makoretwo makĩhũrĩra biacara ciao gũkũ ta Philomena Kamau. Doing my business there na nikilipa license zangu zote niko nazo, lakini this year mwezi wa 8 tukuja tukaona kumeanza kusingirwa na hatukukua tumepatiwa notice, hatukuambiwa tutaenda wapi ama tutafanya nini. Philomena akoretwo akĩendia thwiti na indo cia kũnyua, biacara ĩrĩa arauga ĩrĩ hatĩka-inĩ kuma mehere kĩharo-inĩ thĩinĩ. Wakipigania hii uhuru, hii ndio uhuru ile tulipigania. Mtu kwenye unajenga unakuja, kwenye unafanyia biashara, wewe tutoka hapa uende pale. Si ati iliko mimi niko na license, ama tax payer. Mimi nafanya tax, nalipa tax. Kwa nini mimi nifuruzwe kama slave? Kona-inĩ ĩno nĩo onjoria amwe ta ahũri a mbica mehatĩkĩrĩirie matoĩ nĩrĩo nao makerwo mehere rĩrĩ rũhonge rwa NMS rũtanyĩtwo gũkinyĩra icigĩrĩra ciothe cia kĩharo gĩkĩ. Nyewe mnapiga picha, ni wapi sasa mtanipigia picha? Hakuna sini mzuri ya tutapigia kama zile zilikuwa pale. Pale kulikuwa na maji, boti nini. Kuna watu wanakuja hapa wanataka kuingia kwa boti. Kuna sini mtu amekuja ameleta watoto, anataka waingie na watoto wamepata hii area imefungwa. Mbunge ya kaunti ya Nairobi yugĩte yahĩtũkirie ndereti ya kĩharo gĩkĩ kũhingwo nĩguo kũhe kanya mweke wa gũgĩthondeka werũ. I think we were told that will be in the next 6 months. Yeah, around 6 months, 8 months. We expect the contractor would have finished everything. Rĩrĩ kambĩini inyitĩte thing'a ateti onao magũkorwo hatĩka-inĩ ya gũtabanĩria mĩcemanio yao kũngĩ rĩrĩ kĩharo gĩkĩ kĩragemio na mahũa, nyeki na mahiga ma maĩ. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.